Bwana asifiwe. Njitagwo Pastor Alan Macharia, ndi muhonoku na Jesu ni mulata wakwa. Nigukena ni Ngai kuhe mweke ungi wa guka gukurehera kiugo kia Ngai kiria gitulaga muoyo na kiria ngwiraga ati mundu ena kiugo uturo wake ni mwega makiria. Riria tukuigwa kiugo kia Ngai ni Ngai ukoragwo akiaraniria na maroho maitu, ni Ngai ukoragwo akiaraniria na ithuĩ, na ni ngugatha Ngai ni kuheo mweke wa gutuika umwe wa aria Ngai ehokeire kiugo giake kwaragia na gukihunjagia kuri andu aria mabatarĩtio nikio. Ritwa ria Ngai girogocwo. Ino ni program ya Kunda Tumai, na guku tukundaga tumai muthenya wa mwambĩrĩrio wa gatatu na muthenya wa gatano o kiumia na muthenya wa umuthi ngwenda twarie kana twirute kiumia giki turaria na tukeruta uhoro wa ikero ithatu cia mahoya. Umuthi ndĩrenda kwarĩria andũ arĩa metagwo ahoi, na nyambe ngũrute bata mũnene mũno wa gũtua itua rĩa gũtuĩka mũhoi. Ngwĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahoya rĩ, mahoya make mathiaga ikero ithatu, na nĩ ngwenda ũtũrane na niĩ nĩgetha ũigue, ũthikĩrĩrie, ũnyite na wĩrute ũhoro wa ikero ici ithatu cia mahoya marĩa iria igeragwo nĩ mahoya marĩa wahoya. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, he bata mũno understand kana unyite ati gikiro kia mbere kia mahoya kiria mahoya maku mathiaga, mahoya maku wahoya mathiaga kundu gwitagwo heaven, iguru matu-ini kuria Ngai aikaraga, gĩtĩ-inĩ kia Ngai gĩatha, gĩtĩ-inĩ kia Ngai gĩothamaki, nĩkuo mahoya maitu mathiaga. Na no nyende ũmũthĩ ũyũ ũkue mahoya very serious. Hĩndĩ ĩrĩa wahinga maitho, hĩndĩ ĩrĩa wainamia ũthiũ, hĩndĩ ĩrĩa waturia maru, hĩndĩ ĩrĩa wakoma ũguo wahoya Ngai, warĩrĩra Ngai na wamwĩta ũkĩmũcaria na ũkĩmũrongoria, he ũndũ ũmwe ngwenda ũmenye atĩ mahoya mathiaga direct iguru kwa Ngai kuria Ngai aikaraga na gĩtĩ-inĩ kia Ngai gĩatha na kia uthamaki. Iyo niyo level ya mbere ya mahoya maria mahoyo ni mukristiano, maria mahoyo ni mwitikia, maria mahoyo ni mundu wenda Ngai na mundu twaranaga na Ngai no rio mathagia na karongoria Ngai. Mahoya maitu hingo ciothe twa mahoya mathiaga direct kwa Ngai kana kwa Mwathani kana gĩtĩ-inĩ kia Ngai gĩatha na gĩa uthamaki. Na ngwĩre atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai, we narĩ korwo Ngai agũteithia gutuĩka mũhoi, narĩ korwo Ngai agũteithia gwĩkĩrĩra kĩo ũhoro wa mahoya, narĩ korwo Ngai agũteithia gũtuĩka mũhoi wa kĩroko thaa thita hwaĩ-inĩ, wa kũhoyaga hingo ciothe, ũgĩthiĩ na njĩra ũgathiĩ ũkĩhoyaga, wĩ gwaku nyũmba ũkahoya, wĩ bafu ũgĩthamba ũkahoya, wĩ mawĩra-inĩ maku ũkahoya, tondũ mahoya ma mũndũ mũthingu rĩ nĩ maiguagwo nĩ Ngai na nĩ makinyagĩra Ngai. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro ibuku ria Chronicles wa kerĩ gĩcunjĩ kĩa 7 mũhari wa 14 maandĩko marauga atĩrĩrĩ, if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven. I will hear from heaven. Nĩ ngaigua de matu-ini. Mahoya marĩa ũhoyaga nĩ maiguagwo nĩ Ngai matu-ini, makinyagira Ngai matu-ini, makinyaga gĩtĩ-inĩ gĩa tha na gĩa ũthamaki kwĩ Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ matu-ini. Na nĩkĩo gĩatũma ngwĩre, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wa Ngai aturia maru ahoya, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũthingu ainamia ũthiũ wake ahoya, ona kana aroria ngoro yake na igũrũ ahoya, gĩkĩro kĩa mbere kĩrĩa mahoya mathiaga kana makinyaga nĩ gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai, nĩ kũrĩa Ngai akoragwo na nĩ kũrĩa Ngai aikaraga. Then I will hear from heaven, I will forgive their sin, I will heal their land. Ũguo nĩ kuga atĩ mahoya macio makinyĩra Ngai, aigua igũrũ nĩ ahonagia bũrũri witũ, nĩ ahonagia mathĩna marĩa matũgũmĩire, nĩ ahonagia ngoro, mĩĩrĩ, meciria. Ngai nĩ arutaga wĩra ũcio hĩndĩ ĩrĩa mahoya mamũkinyĩrĩra. Verse 15 ikauga atĩrĩrĩ, now my eyes will be open and my ears attentive to prayers offered in this place. Bwana asifiwe sana.
ati matu ma Ngai hingo ciothe maikaraga mathikiriirie mahoya ma andu aria mahoyaga. Matu ma Ngai hingo ciothe maitho ma Ngai hingo ciothe maikaraga macuthiriirie andu acio mokaga kuri we na njira ya kuhoya. Andu acio moragira kuri we na njira ya kuhoya. Andu acio matengeraga kuri we na njira ya kuhoya. Mahoya maku ni maiguagwo ni Ngai. Gikiro kia mbere kia mahoya, kuria mahoya mathiaga, kuria mahoya makinyaga ni kuria Ngai aikaraga. Ni giti-ini kia Ngai gia tha, ni giti-ini kia Ngai gia uthamaki. Na nikio ngukuringiriria muthenya wa umuthi ngitiriha level ino ya mbere ya mahoya nigetha tuthie na mbere muthenya ucio ungi. Nguguthaitha gutuika muhoi, ngukuringiriria gutuika muhoi, na ngwire umenyagirire muno ciugo iria uraria wi mbere ya Ngai, mahoya maria urahoya wi mbere ya Ngai, tondu twaigua mothe mathiaga direct kwa Ngai. Ihoya na riria wahoya no rimu, ihoya na riria wahoya na kurigwo, mothe Ngai ni amaiguaga, mothe makinyagira Ngai. Gutiri ihoya na rimwe uri warugamia kana uri wagweta mbere ya Ngai rikiaga kumukinyira. Ona riu wahoire mundu oru wiyurwo ni marakara no ri akinyeire Ngai na no waiguire. Na nikio ngwenda ngwire menyagirira ciugo iria ukugweta mbere ya Ngai hindi ria urahoya. Menyagirira maundu maria ukurongoria mbere ya Ngai hindi ria urahoya. No witikire gutuika muhoi, witikire gutuika mundu uri aragia na Ngai maita maingi uria kungihotekeka. Witikire gutuika mundu uritanaga kwa Ngai maita maingi uria kungihotekeka, tondu twaigua maria mothe mahoyagwo ni mundu wihokete Ngai, ni mundu witikitie Ngai, ni mundu muthingu wa Ngai, mathiaga direct kwa Ngai. Na amaigua ni tugucoka tumenye muthenya ucio ungi gikiro gia keri kiria mahoya mathiaga, ona gikiro gia gatatu kiria mahoya mathiaga. Tondu topic yakwa kiumia giki ni level ithatu cia mahoya iria kana ikiro ithatu cia mahoya iria igeragirwo ni mahoya maria tuhoyaga. Ngai arokurathima na gwike wega. Reke tuhoe nigetha tugathie na mbere muthenya ucio ungi. Mwathani ndiino aratara murugo Yesu Kristo na gucokeria ngatho ni mwiroreri ona muthikiriria uyu waheanire thiini wa program ino ya Kunda Tumai. Murathime no mwike wega, muteithie gutuika muhoi, muteithie kuigua na kurumia kiugo giki na witikira gutuma kimugarure ngoro, mwiri ona meciria. Weka uguo monogoci ni ciaku. Matwahoya twitikitie thiini wa ritwa ria Jesu Mwathani na muhonokia witu. Amen and amen. God bless you. Tuonane muthenya ucio ungi. Thengio.